BC ronda diaga kumemia no twakionire andeno anganene ne muno na nirari mitwo twathie kundu niguo twicukanirie na tugithondeka gurubu iria twathiruka guku macukuru tugeta wasanii tugatonya mathukuru na kuria kungi na tugayika macio ni hagikinyire riu ningi hangi tukiona ni wega twanjie guciria uhoro wa community tondu iheo ici citu cingia twikire njega tugiteithia andu a Ngai tondu no Ngai tuhete iheo icio niho twagicokaniririe na tukiambiriria uhoro wigie mawira ma MC wira wa MC hindi undu wari na andu aingi tondu ni ndirikanaga ni uria wandutire wira wa Master of Ceremony etagwo Otoyo Obambla na Ngai amuiga handu hega matwini Otoyo Obambla ne wajirire uka twathiaga Otoyo tugathiondie kinyuka kuota na twagithie na andu ta Masanduku Arab Smith riu ni goda tonya thini wa vioja vioja niguo ndoririo riu wina were ugiteteithia naki gikimerani na nini Ngai nahete kiho no gote gucihiuria na kuimititia andu ngurani ngirota tuonie niguo ndakiugire no ngiketa itoi wega mundu ndacokagia accent ira ikuo ngiambiriria na ya wale hau aikarite thine wagitagwo Otoyo Obambla because simba muhongaji anakuja ndio husi mtu yenyu mfalme wa the refusal scrabbled and unemployment kuongeza of course the poverty content kusiere mwanyita haya gikirwo hiyo ni akirika tuhegi kimerona yake hindi gimera definitely hata India iko mabana iko boy iko Brahimar na ngine apana gusa na makono untouchable irwegi gikimera nitugithie Rift Valley withie kimatha ini na sasa ningependa kusema nina kila sababu ya ushukuru Mwenyezi Mungu leo hiyo ni shibu washokagia ngatho hindi Moi athiete kuria gugwitwo ukabini kuzuru miradi ya maendeleo akienda gucokeria Moi ngatho ni handu amathondekeire ndaraca mai maumaga irima-ini magoka mathithura mburi na andu amakimakira ndaraca riu akienda kumuririkania mufendo wa baba ya taifa ulikuja Kajiado ukajenga harambee moja kubwa sana bado kuonekana hata kwa radio ukajengea sisi daraja maji natoka kwa mlima anafita chini ya daraja nasi wanaishi ya Kajiado nafita juu ya daraja mufendo wa baba ya taifa wacha kiangazi akakuja maji ya Kajiado yote akakataa kupita chini ya maji chini ya daraja wananchi akakataa kupita juu ya daraja. Sasa tunakuomba mufendo wa baba ya taifa ujenge harambee ingine kubwa sana tuweze kununua moto ili awe anapita chini ya daraja na ili wanaishi wa kawaida giru haunoima giru ingi ikimera nitugithie kuria Somali hindi ona imititaga chief inspector wali haikoretwa hurukite na kinayo kai goti unaweza fahamisha koti majina yako yote ndio maheshimiwa sisi chief inspector Wariahe gotuki Mitubeni Police Station maheshimiwa akakiulio unaweza kumbuka tarehe mwezi aona alipata mama ngine na leta ripoti ndani yake Police Station hii mama anasemana gombe moja na kuisakula simba 3 na mali sahura ikaruhusu nini horosho wote leo ni twagithia twaithia kuruga mwathani arogocwo kanitha mwathani agocwo angekorwo ni muranyona njikayo kwa wale ambao hamudhiki Gikuyu Bwana asumbuhi ushuriwe jokonia na twikoretwo na andu acio na wira wa jokonia ni wakinya ki mwisho riu tugikaga gutabania magongona ni mwanya na ni ithuĩ twambĩrĩirie MC a mbere a gũtunywo nĩ njũĩ kagaji ndĩrenda kũmwĩta haha ngiuga MC a mbere a gũtunywo nĩ ũgathiĩ handũ ũkagũtha wĩra na hau nĩ ũheirwo njahi gũkuma na njahi icio o maitũ kang'ethe tugitonya makanitha-ini kundu kungi twathia tugeka harambee cia makanitha tukarengerwo mbeca tukerwo brother rathimo na ni guthie hane ni tukiruka kirathimo tukirihia 1,000 tukirihia 2,000 tukirihia 3,000 riu ni muiguaga ati MC ni marihagwo mbeca njega
nĩ gũkĩrĩ a biũ, nĩ kũrĩ a maigĩrĩra, nĩ kũrĩ a kwĩhotha, ona nĩ kũrĩ angĩ matamenyekaga magĩũka kana magĩcoka. Kajim, rũhĩ rũrũ karĩ rwa mũndũ ũngĩ, gatarĩ rwaku, nĩgetha nawe rĩ yũgĩtũtonyie handũ hangĩ. Haya, makobi gathuri gaka nĩ kagoro mũno, gathuri gaka nĩ ndĩkende, gathuri gaka reke rĩu tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha nake atũtonyie hau hangĩ, atũmenyithanie na arĩa othe me gũkũ nena history ndaihu mũno, nĩgetha ndigakĩhane njahe kĩũmbĩrĩre. 1 2 3 tukwende tukwende ngirai akisanyana Kajimi isanyana karibu isanyana nĩ mũthuri mũrata wa mũtumia wakwa mĩaka mĩingĩ. No rejo kania rũhĩ rwega tafadhali. Nĩ mũndũ ũcio ti mũrathime biũ. Mwĩnjũkũ nĩ akũheaga microphone ũkarigwo kuga atĩa. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo geithio ũcio ũngĩ high five. Mwĩre nĩ wageithio nĩ Kajim. Mwĩre ũtarĩ na makoro, mwĩre nĩ wageithio nĩ Kajim. Ucoke weguo kona igũrũ ũguo ta mũndũ wa Ngai, ũgeithio ũcio ũngĩ high five, ũmũgeithie high five. No wamũgeithie high five, ũnyite guoko kũu ta mũndũ wa Ngai. No wakũnyita mũrie worĩire kũ, mũrie tu ũguo ũtekũri. No wanyita guoko kũu bado, no wamũria worĩire kũ, mũrie wĩna mbia. Nĩ ũru mũno ũikari na mũndũ ũtarĩ na kĩ. No ũnyithĩte guoko kũu kwambatia igũrũ wega ta mũndũ wa Ngai. Ae na gĩthĩna ndiramenya nĩkĩ. No wambatie biũ, he guoko kũmwe gũtarĩ na kĩndũ, nĩguo kũu gũtarĩ na kĩndũ mwegeke. Ithuĩ twĩ haha gũkenera Mwathani nĩ maĩko marĩa twĩkĩire. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Kajim, ngoragwo gwa Gũkena FM. Nĩ mũthikagĩria Gũkena? Rũcinĩ twĩ naũ? Twĩ na Njoki wa Mbũrũ rũcinĩ, kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Gũkena FM. Hau nĩ hega. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ ngorwo ndĩ gũkũ na macania acio angĩ nĩ tondũ Njokonia o toguo arauga nĩo twakũrire thĩinĩ wa industry ĩno na magĩtwamũkĩra wega mũno mĩaka ĩyo ya tene mũno, na kumania na hau wĩ mwaka wa 2014-2015 hĩndĩ ĩyo nĩguo tumaga from analog to digital, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ceceni ciakĩhingũkaga. Ceceni ya mbere ĩrĩa yahingũkire ya mbere yetagwo Inooro TV, na thĩinĩ wa Inooro TV Ngai agĩteithia tũkĩanjia gĩbindi niĩ akarwĩmbo Njomo, gĩkibindi twathiaga kũrekondera harĩa High Square getagwo Central Comedy. Nĩ mwakĩroragĩra kĩa mathekania, na hau nĩho twamenyanĩire na Mwalimu Stano agĩũka agĩka audition, na Mwalimu Stano tũgĩkorwo tũkĩmuoya na tũgĩkoretwo tũkĩruta wĩra nake. Koguo nĩ ndĩ haha nĩ ngwĩrĩirwo nĩ mũrata, nĩ ngwĩrĩirwo nĩ kũrigi. No kĩrĩa kĩramakia na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Mwalimu Stano ithuĩ twathiĩ matu-inĩ nĩ tũkamenya kĩrĩa gĩatũmire Ngai amweherie. Hĩro ũcio ũngĩ Ngai ndacokagia ciũria. Koguo mũndũ wĩna ciũria ciake ũmũthĩ reke twambe tũtigane nacio, tondũ Ngai ndekaga atĩa. Ta mwĩre wega Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Koguo ndĩ haha kwĩra my sister mũtumia wa Stano na twana na family yanyu. Ndĩramenya family ĩno angĩkorwo he family ndihie nĩ family ĩno, tondũ he hĩndĩ tũrario haha. No kĩrĩa ndĩrakenera Mwathani nĩ atĩ Ngai hatirĩ ũndũ umumaga na thutha. Mwathani agocwo. Ndenda tuwe moko na igũrũ ũguo tũmarorerie tuge aya mahana aya matiũĩ tuine aya mahana ami wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria tamarorei matia rũgendo matitiganagĩria. Aya mana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Tuge
aya mahana wathani wao aya matuiko tunitake. Koguo twi haha tukimumiriria tumwire inyu mutikaigue mutiuĩ kuhotwo nĩ taki tondu gutiri undu umaga Ngai na ki na thutha. Riu ndaheo kanya gaka nĩ tondu wa andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, amwe thĩinĩ wa radio, acio angĩ thĩinĩ wa Kenya National Theatre, acio angĩ nĩ aini, andũ othe. No tũtanathiĩ ũguo ndĩrenda ndĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ. Mwarimũ Stano agĩũka kũhurũka nĩ ararutaga wĩra na ceceni twendete mũno na wa mother station ĩtagwo Coro FM. Kũu Njoko nĩ arutire wĩra akĩona ngambia citiraingĩha, no nĩ hĩndĩ ĩyo Njoko nĩ ũngĩcoka kuo thaa ici mbia nĩ nyingĩ mũno. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno no nyende kũhe chance staff arĩa me gũkũ. Nĩ nguonete Joy wa Macari e gũkũ, nĩ Kahũrũro Rũhĩ, nĩ nguonete Karũgũ e gũkũ, nĩ nguonete Njenge e gũkũ, arĩa othe me gũkũ na gĩtĩo kĩnene mũno a Coro FM kũrĩa Mwarimũ Stano ararutaga wĩra na KBC. Arĩa me gũkũ, arĩa matoe Joy mũtungatĩri, Joy nĩ ũrĩa wainire, ndĩmwĩra nĩ ũrĩa nĩ mũkuona Kandagwa ndemere mũndũ ũrũme ti mbeca na ndĩtikũmera tũramera taina yani nĩnjigue mũndũ ũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene igua ndamatha ici akĩrĩkia iyo rĩmwe kana nĩ sweetheart mũtikĩine igua nginya mũndũ wa keyboard na wa Ngai na wa restoration makinya mũndũ wa keyboard na Ngai andũ nĩ mahũrwo rũhĩ wega tafadhali na heo microphone ĩngĩ please. Thank you so much. Na nĩrainithia wega mũno. Rĩu we mwĩbange rĩu mũke rĩu kũrĩa ũmwe kũndũ ũkũ nginya kwĩna mwana mwende ndarĩ athũrwo mũndũ onao. Na rĩu andũ aya muona ngĩmahe chance ya mbere nĩ tondũ kũu nĩ anyu wa gũkũ arutaga wĩra. Nĩ mwene ũrĩkũ aingĩraga akaiga nĩ mĩtambo-inĩ ya Coro FM wega mũthuri wĩtagwo Mũnyaki Sonko gwitũ nĩ Banyanya. Aiga akorwo nĩ kũ nĩ Banyanya Mũnyaki Sonko e gũkũ wa Banyanya. Rĩu no nyende na gĩtĩo kĩnene mũno ũmane microphone mũkaiga o mũndũ akaiga rĩtwa rĩake na show ĩrĩa arehaga na agĩkorwo hena mũndũ mũrũgamĩrĩire na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ nyende ndĩmũhe chance hiyo. Very good, karibu sana. Na nĩ wega ũke haha mbere nĩgetha andũ makuone na hena kamera mbere ya Mũrĩega. Njĩtagwo Raskago mũtambo-inĩ wa Coro FM. Wapi nuru ya Raskago? Nĩ mũiguaga rege cia Raskago inachoma igua susu hii we rege rĩkũ atĩ anjarũthĩga. Aya ũkaiya tu nĩgetha andũ mamuone wega, andũ nĩ mamũthikagĩrĩria rĩu ndĩrenda mamuone wega. Na nĩ mekaga wega mũno nĩ gũthikĩrĩria tondũ mathikagĩrĩria andũ matarona na mũgakorwo mũrĩ andũ a bata. Nĩkĩo tugaga we wĩ mũthikĩrĩria witũ wĩ thahabu itũ. Mwathani agocwo. Mũrĩ ega ciana cia Ngai. Ona niĩ ndĩ mũini na nĩ nyinaga na tũkũina na inyuĩ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Rwĩmbo rũu nĩ niĩ nyinĩte na nĩ ngenaga tondũ nĩ mũrũinaga. Haleluya. Ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ Mwathani na makĩria nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Koragwo gwa Coro Mwarimũ Stano nĩ tũkoretwo nake ihinda